tukinyita ni abitha niguo tukorwo tugitereta ni jamu ni doha rodeko roundabout no makindu wa gugithonda iwe gukorwo Maria na uhoro ni andu aria mara metana turacoka wake either muciĩ kana kiria twi kugikorwo kwina rĩngĩ volume range ona no kwa aito sa tema tema toko tukota ku kana aria magu mai sikon adu a Nairobi the whole na ya kirio ya on you know ni umeirwo muno makiria matura mari
mĩena haha marathiĩ nĩ ũrĩa ngatho kana andũ kuma rũĩ yole nginya national much worse penu rahote na F gũcokera kũndũ ũcio tigo volume na mbura na marĩ maingĩ ingiuga wona maĩ maingĩ maĩ mahĩtũku Google already meheherete na ya na nĩrone tuhakikishe supplies that mekwe evacuate nito taga ni wa social koguo yes in case there's a lot of wothe icũngagĩrĩrio
gwĩtigĩrĩra arĩ irigũ ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga gũcio na irima handũ nĩ tũrapro wĩguo ate irigũ arĩ igana milioni nĩ ũkũnyita ũngiuma na kinini ĩyo ũrĩa nĩ ũkora kana 2000 Green Army wona tukoragwo nĩguo kabisa harĩ na flat kurora what ya kit na every no ukore kuma handũ no ikorwo tete hihi handũ kwĩna that na nene hĩtũkaga o mafrika mau nĩ mahĩtũka ganĩte nginya cikagĩa buatĩrĩra over the last koreha where we over itu namanya 5 billion investment kidu pesa zote sigudi kiki mabe gavana trains issue kwa
county hingũre mũhuko wa mbia na bara drainage ĩyo na tukiri wega kura to ikarania ukicokagĩra ukona kumwe mai mataya tiganite out disinfect especially in moko tureka alert team county ni mara ni guikara angĩenda ũteithio angĩhũra center itagwo Lady No must okay na korona office si ba abeo o muthemba wothe meza hauno na ba 70 37 704 ana emergency o search list one you give me ũhoro wĩgiĩ ũĩ
the day na gutheri iriku twagĩrĩirwo ũcio makasi ya rũĩ more than anything ya keria ko na rũĩ ona kora no they wanene mu na river nayo eri siwa goreidi wa ikure Kinya ni rũrĩ Gabi na yothe rathondekwo nginya you can even now vision is there. Dora ge oria hego rutai na inter ya ni tru muigi oraruta president ni erutire muno kuruta wira ucio kuhinyia no tutwete tugeto marate clean ka oversight housing allo ni sigi the time tora rocio kuri andu marehe nyumbaro okire tano heo ya okora a space nyumba ici kete hado are these people old hata when wako ogia kuri rogongo na wa kuga former kauga ati honi magithiete igoti-ini kiagire
kana nĩ mahĩtia make kana ti mahĩtia last week area ni jis ciarĩ kũgĩa flooded amwe nĩ maratwĩra yarĩ ore otate arĩ kũigũ na mai ara enye mũthenya Merico mai hatirĩ na blockage kĩndũ njĩra ĩthondeke na tondũ drain itũ more realistic could happen ithiĩte mũno you know already nĩtũramenya avoid flood rĩ the terms in a situation where na gwĩ mũthenya ya atĩ ĩrĩa twĩnayo no aiguire kũnehe tamati equipment kiuyama gwĩkora ngahi nyĩra andũ harĩa Kĩgrongo makĩgeria una mehatĩkĩria
ya ni hao ni kiuria giake ngeihu kuria na ati wa pale no ithe ya uhuru express mai mara yana drainage alo mai atirosi ukirikaga partner tukinye partnership kwa na msho naona uhoro cio araikarire metha-ini yo ndiraku na kuria kura ikani ha ingi na yara ya na laikarani in case na to you ado shelters uhoro kana bure reke 29 treat into center in kuma Januari ati korwa ati tareva mwaka ku designate kugati adu aria magikorwo so those kinds nene na kwina citu nya kuria angiingira hau ne kana mutino ucio urihitwo na ofisi ya county commission tino kumina itha gukorwo githomo
kigira, so it's not possible ku mararorwo infrastructure ya muno CD schools na secondary school gũciara national government na mibango yako nĩ iragi nĩ flood areas ne wigi o create aware likely make like kigwe na esta kuria ruthi kianda mai mau no this you the way rurage cias mai mau no maingĩ muno hai to ni na do abe otigu kana tonto kwa kuna ka na ehera ni meri mai ni makai a Kenya guciare makoro riria mai te the disaster we get to guki na tutithi tugere no da pero wehere
ragio rekana horo wa climate in wahole. Okay. Yeah, the whole past hali no litwa na goko ke ikoretwo iku ndikaine ku tora factory cia yori o process tu ikare kuhe mai mariri na ni kutohereri kuko ne na tu ago o non ona ome ko ene na plan yani rofini ya it's kwena sija ko kita ko kinyi kila kitu kila mahali nikadonga igime the or karit billion you plan cost yake adora ma tata dia okay kogo ne si billion ne isha and Cities Act reketo to kurumaruma allocate another 100 todo strategy not start this ya shoreto hige jorore ya kwa me update
Yes. Kinyera miaka iyo kiu yo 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 jano mwi kai Kenya ikorwo imi na ni kia makinya 2015 Nairobi ati okahedi wege gweci kuranithia macia as thinking witali ishukiro kia tamu yaku hati gari ya kuhaha hii ni that is long term of ati du our exactly hituki na tugeru kie president ya ginya kira kira kwa so oka ayo nigetha thongithie everybody we will be very proud of we now maybe so you see maybe now siri mufango au mbere mati na tauni wa kiugo ndu wa ni kaunti garuruku tia haria ha odumwe korone takifira with 1 point ni na
face no kwima no ginya no this is as backlog most mekai na goti ya bushe ona gitigara tu sudah kota bilioni 30 sidigi stadium eka kama ugwo katuru siasta na no ginyo moere nyome ciothe on top of that ndukio grade no ginya na facility ndukio grade sia kuri haga hen hindi ya apply ya kiria thiro cio na milioni mara overhaul ya yes whether we want we new plan how do we finance to we get there ya gavana ni ukionete inclusive strategy to do big juga it's ada to ikare thank you nyingi ogeria na rana 8
nyiru no kinya nĩ mathĩai Maathai gũkũ kaunti-inĩ